Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na ĩno rĩrora nĩ tabarĩra ya Inooro Rũcinĩ. Harĩa hothe ũrĩ na ũrĩa wothe ũreka, karibu sana. Nĩ mwandĩke kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa wonjoria na rĩera rĩa wonjoria makĩria nginya ũhoro wa ũcio wendia wa njohi na ũrĩa ũkĩhutĩtie andũ na njĩra ĩhana na kana ĩtiganĩte. Mwĩna mũndũ gwĩtwo Simon wa Njogoo, mwĩna na Kamau wa Kang'ethe. Rĩu rĩrĩa twari ũhoro wa kaũndũ gakoretwo kuo mĩciĩ-inĩ itũ, wakora tarĩu kaigua brother yaku nginya ndũĩ nĩkĩ ekaga, andũ matiaranagĩria me brothers, kaigua mũndũ nginya uramwira ũndũ wa agakwĩra brother yakwa niĩ ndiũĩ, urakora maũndũ mo, yani andũ a nyũmba ĩmwe kana andũ arĩa maciaranĩirwo kũndũ kũmwe rĩu ona matiaranagĩria, tũtiũĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ, andũ nĩ maremirwo nĩ kũrekanĩra, kuohanĩra na gũkiranĩrĩria makĩria andũ arĩa maciaranĩirwo. Wakora nginya tarĩu ndona kũrĩa Kĩrĩnyaga ũmũthĩ ngathĩti-inĩ gũtuĩragia mwanake ũroragire mamu wao nĩ ũndũ wa atĩ mamu wao nĩ athiĩ atũgũta kahũa gake. Tũkona andũ aingĩ brother ciũraganĩte na ikoranĩra hiũ cikoragana, nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Ũngĩkorwo wĩna kaũndũ hiũ ũngĩenda gũshare na ithuĩ, namba itũ ya SMS ĩkũ thĩinĩ wa studio nĩ 2288. Ũngĩigua hihi he handũ tuora kana tũtanathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, namba ĩyo twakwĩra ya 22488 nĩyo ũngĩaranĩria nayo na ithuĩ. Thĩinĩ wa studio twĩna Mrs. Batha Gaitho. Batha Gaitho athathani gũkorwo arĩ mũtongoria nginya kanitha-inĩ na gũtongoria gĩkundi kĩa atumia arĩa metagwo andigwa, no mũtaarani na tũkorwo nake mũthenya ũmwe. Kũngĩkorwo na kĩũria tũma nĩtũgũkorwo tũgĩcokia twĩ nake thutha wa kahinda gatarĩ kũraya, nyambe twambe tũkĩmenyane. Kũhana atĩa Mrs. Gaitho? Gũtirĩ na ũru. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine ũhana atĩa? Niĩ ndĩ mwega. Yes. Wa mbere nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũnjiga muoyo. Nĩguo. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩwoete wĩna njĩra ya mwanya mũno, tondũ nĩ njuĩte andũ othe mokĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ kũrĩ angĩ mokĩrĩte meruo-inĩ rũnene. Rĩu niĩ ngakĩra Ngai no ngwenda gũtũũra harĩ we, nĩ tondũ harĩ we nĩ nyonete thayũ mwega. Ndikĩrĩ na ũru ni hamwe na andũ akwa tũrĩ arathime. Nĩguo. Karibu sana. Asante sana. Nĩ ihinda rĩrĩ tũthiaga kanitha wa Catholic, nĩ hĩndĩ tũraingĩra kiumia kĩrĩa gĩtagwo Holy Week. Na rĩu tarĩu tũkĩingĩra Holy Week no wega mũno na gũkĩririkania andũ atĩ nĩ kahinda ga gwĩcokera na kũiguanĩra tha ciĩko cia tha. Nĩ ũiguĩte ũhoro ũcio wa andũ kũũragana andũ a nyũmba ĩmwe, na tene kweragwo gũciarana gũtingiuma mbũri, no mũthĩ nginya nĩ kũrauma ngũkũ. Rĩu reke nyambe njoke hau auga mbere, njuge nĩ ihinda rĩega rĩa mahinda marĩa Ngai arakinyire gũtũririkania, tondũ tirĩ hĩndĩ rĩrahana. Nĩ kĩririkano tũraririkana kĩa ũrĩa mũrũ wa Ngai atonyire itũũra rĩa Jerusalemu. Na endaga kuonania kwĩnyihia na ũhoro ũcio wa kũrekanĩra. Na noguo orona rĩu mũthenya wa ira makanitha maingĩ nĩ maratindire makĩririkana ũndũ ũcio. Twĩ ũmwe wao ithuĩ andũ a AIPCA tũrĩ na icora inene mũno tũrathire kũndũ kũngĩ nginya kilomita 4 o tũkĩenda gwĩkĩra ngoro citũ kĩririkania gĩa atĩ nĩ ihinda rĩa kũrekanĩra na rĩa gwĩcokera. Na harĩ hau no ngũkĩenda gũkĩgeithia akristiano arĩa tũratindire nao othe ira matongoretio nĩ bishop witũ wĩtagwo Amos Karanja wa gũkũ Nairobi na atungatĩri ake othe, archdeacon witũ na mapastors othe ndungata cia Ngai na atongoria arĩa tũrakĩrĩ nao kũu. Tũrarĩ na atongoria aingĩ na nĩ tũkũgoca Ngai mũno tondũ nĩ tũreranire maũndũ marĩa magirĩtie tũthiĩ na mbere, maũndũ twekanire tene na maũndũ mangĩ twĩkanaga rĩu na mangĩ imaginary, mothe tũmarekie nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo twĩna ngoro njega. Kaũndũ gaka ga kũrekio ũndũ kaka kokena hinya atĩa Mrs. Gaitho? Tarĩu rĩngĩ nĩ he ũndũ wanjĩkire, he kĩndũ ngoragwo nakĩo, ndakuona kana ndaigua ndeto ciaku ikĩgwĩtwo handũ ngaigua ngoro ya mbũrũrũka, ngaigua ngoro ya ihũra macani. Rĩu korwo andũ no maiyũrwo nĩ kũmenya maũndũ rĩ, nĩ moĩ gũtirĩ mũndũ gũtũra thĩ ĩno. Ona ũngĩtũra ta Ibrahim matuĩkaga matũrire mũno, at one point nĩ makinyire magĩkua. No tũmenye oro na ithuĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩ kĩega mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ti ihinda rĩrĩa watũra mĩaka mĩingĩ. Kĩrĩa kĩega nĩ ihinda rĩrĩa o rĩrĩa Ngai agũcanĩire rĩ, watũra na thayũ igana atĩa. Thayũ rĩ nduonekaga nĩ mũndũ ũkuanĩtie mĩrigo, nduonekaga nĩ mũndũ ũkagĩra rũcinĩ no kũbanga arabangĩra andũ arĩa angĩ. Wonekaga nĩ mũndũ ũikaraga akamenya niĩ gũkua mũrigo, tondũ gwĩciria mũndũ ũrĩa ũngĩ ũru nĩ mũrigo, gwĩciria ũrĩa mũmene, kũigua mũtingiaru nĩ mũrigo. Na mĩrigo ĩno rĩ nĩ njĩraga andũ maita maingĩ tũngiuga nĩ practically tuge, ũngĩkorwo ta ithuĩ atumia nĩ tũkuaga twana, ũkakua kana na thutha ũguo rĩ, ũngĩũrio wega nũ ũraigua mũnogu rĩ, nĩ kana kana nĩwe. Kana nĩko mũrigo, kana ngũ nĩcio mũrigo, kana maĩ mũtũngi nĩguo mũrigo, no wĩ ng'ong'o waku, koguo we nĩwe ũranoga. Angĩkorwo mũndũ ũngĩ endaga ũiguage ũru rĩ,
wiguaga mutingiaru ri wiguaga mumeneri na ni wetikira kubai kindu kiu giake ri bas agutigira murigo eyaura no korwo ni ugiririe undu ucio uke kuri weri ungeikara nake atureciregie ni ateingika nigetha ngwithie Njoroge to Njoroge ndonekaga ta gwagoro uguo koguo kindu kiria kiega ni andu magie na umenyo wa muturire atiriri it is only for a short while tugutura thi no na ko ni miaka 80 kana 70 ni menini muno maitho-ini ma Ngai no na korwo twatura menini ri na tuture na thayu ri na gikeno ri miturire yo no itwo quality koguo it's not about quantity miaka ira tugutura it's about quality life ira tugutura niki gitumaga andu anyu no maiguanire wiru riu ri no kiundu kiarehirwo ni shaitani oro haria kiambiriria ni urona Kaini na Havili na muru wa nyina na hindi ona gutiahanaga ihinda-ini riri mundu tu arakurora kona ni urarathimwo ni Ngai handu hacarie kiria kiratuma urathimwo weri tondu maundu mangi ona matumaga turathimwo ri ti maundu twirutanagiria ni maundu tu magwiciria andu aria angi maundu mega and it doesn't cost you anything gwiciria atiriri mwana uyu tarathoma ri niki kiratumage guthoma mutumia ndiraiguire murwaru hana ri he mundu uramutwarira mai o kaundu kau nduri kindu urarihira na nitugaga ona in business ungianjiriria ungienda gwika undu ika undu uria utaragu cost ako ni kuhoya kirira he mundu ungi wa succeedete koguo angikorwo ni horo wa maundu guikara wega ri no kunjiria gucaria kaundu ka mundu uria athire akihota ku make life niki ringi no kurathimwo rathimirwo ni gwiciria maundu mega koguo ri andu aria matarecirania maundu mega he maundu maingi muno marate ungiona muru wa nyukwa ni athire wega anjiriria gucaria kihumo giake gia guthie wega to no kuru inyuothe makinyire stand 8 aciari anyu matiari no hotu makiria ma hau kana mutiahotire guthoma makiria ma hau no undu uria watumire umwe athie mbere ya uria ungi yari ki kindu kiu nikio twagirire na nikio kiagite thiini wa andu instead ya gucaririria ri akanyita uiru riu akauhege kipaumbere ungiona uyu ona no korwo baba nera muneire taitu arathia aroya loan ungiona uyu andu anake meho maimaga Nairobi magacera nao ni ta aici ni kuiya maiyaga ukona andu manjiriria gwiciria maundu moru handu ha macarie maundu maria mega ndona atiri Njoroge muthe mwahutia haria ho taru gwitu gutire mundu waragia no ri ungiona uragia uri kuhana atia tucemanagia tu o hindi ya mathiko ni very dangerous he mundu uraugire ira ndironire TikTok na ni njui andu aingi ni maramionire iraragio ni mundu wa ruriri runa agichallenge andu a ruriri runa aroigaga atiriri ithuĩ muonaga ta tũrĩ atongu nĩ ta rĩu Nairobi ĩno kwĩ andũ mamĩoyeire makĩhana tarĩ ao no nĩ community ĩmwe mũndũ ũcio aroigaga atĩrĩrĩ muonaga ta tũrĩ atongu no ithuĩ rĩ no gwĩciria twĩciranagia wega atĩ wakorwo my brother ũmwe nĩ okĩra rĩ agacaria ũrĩa brother ici ingĩ ciothe na ma sister megwĩka atĩa mekũigua ona megwara kũmahũra njeki tondũ one ũngĩtonga wĩ wiki ũrĩthĩnagio nĩ andũ aingĩ wakorwo wina ngari urio wiki Njoroge kwanyu itura ndugakoma tondu mwana arwara itura riria mutumia urenda kugia mwana itura riria mundu rwarire utuku mundu undu wothe niwe gwaku ngeti na rikorwo mwekorwo mwina ngari muri andu aingi uria agetagwo no agetwo no uria agetwo nona nyuru na hindi ya gukoma kundu ucio ona wandu aria maragia induri na ni moyo wega biu ti kwirutaniria tondu muno andu aria merutanagiria na ti ungikora ati mena indo no andu aria marathimitwo ni Ngai muthenya wa kirathimo gakinya korwo metikira kwarahurana ati wako no agire kamweke na haria wathie wira ni wakora handu ona ako ni kuhata ni ahatage mundu ucio ni arionagirwo uboco wake wa muthenya handu hau kagwaku no andu aingi riu maprefaga ni ndirina magirirwo niki ni my brothers na ori handu hamioyo guo ri makamioya na wiru makajia kumuvangira kundu cio ni ugukorwo na aciari ni maikirio ha ungiona tomwa giuka ri guku ukoragwo nginya nje hatitwo na igaitwo mai kiundu kiu gikajiria gikajia guthukia nginya aciari nginya ciana wakora mucii gutari mundu wenda ukora muciari taru tukiaria mari taru ndakora ndona we wirikari ya maitu wakora taru ni ndi mwana waku ri ukora ni tandirendererwo ukira ciara iria ingi tuciaranirwo nacio cikajia kumena kana gwathie undu mami akarwara my sister ri
agatuika no uramutungata ika ikinya kumutwara thibitari angone arabatara guthambio niwe kila kindu mami akariga atiriri kaya karia gako gakorora hari hakuhi na Kamau wa Kang'etheri niwe ndeka atia ndatigira niwe ndane no ni gotungata ni tondu rweka atia tugatiga haro mami akitia kuingira kaburi uguo haro gitu gutire ni tuarira hio angana matitagira mami ingire kaburi marehaga mbere makoiga atiriri andu arĩa maroka kuona mami ri kiria maroka makirehera mami ri ni uyu uriaga correct kweli ona takwete ndona riu kona atiriu ona tigane mami ciana cia riu ni capitalize na ndwari ya mami na aretongia nayo na matikweheria muiritu ucio kana mwanake ucio au ati atuike ni megukao ni mami atigwo agicafa wiki andu ni metu andu riu na mahuthire mutu tutheleta tondu undu ria wi wa mane ati muiritu ucio no atume maitu ucio agatiga arathima ciana ciake ciothe tondu ndathinikire ni arorirwo ni umwe tu magirire kuhe support muiritu ucio kana mundu ucio netumwita mundu ucio wirutire kurora nyina kana ithe mamuheage support makamurehera makamenya ciana ciake onake iriaga ki matekwenda gutinda magiciria maundu maingi na waciarire ni maragie o wega maundu mariku ni maragie wega o maundu maya makiaririria makoiga atiriri na muona wa ngui guku we hindira rahota kwaria muona wa ngui guku mukamenyaga nuo munyitiriire niguo na ndageka kurio ni aria angi atiriri ni tondu tuonaga wa ngui guku ri ni kiendaga nake ndagietagirira ngagwa nona mundu ena ikinya riake ria guthaka nigetha family yao ikare wega taru kaundu kangi ndacoka ndona ma ndiriro kwina mathina maingi atia micii ati ithuĩ kuringana na twarerirwo mami atuonirie ng'ania niwe wa bata riu ni akimutungata ithuĩ tweherire riu nduria utari kana muciari yani muciari ni atutukanirie gituania atiriri ng'ania kwanja ule twito kuria imite ri rongo we kuria umite ri kuria umite we ri ithumba igatirwo wega ari bari itu nake ithe tondu agituite baba ona andu akwao ri acio kona kwina nginya uthitukanio wa kuria ciana ituitwo riu nginya andu makenjia kwagia na ngui kuma tene riu ucio ri tungiwita ucaitani tutiko turumite mundu icio no tuge ni ucaitani of the highest order tondu ciana ici ciothe ciagirire nda yaku nigetha igatuika ni ciatuo kwao na kwao ri othe magerete nda yaku na gutiri na matiga oritwa tu oritwa riria culture ya Ugikuyu ya tutwaritheirie ati mwana wa mbere atuagwo kuna wa keri atuagwo kuna ciana icio ciothe ni cianyu na mwana uria wothe mwega kana muru ndari hindi agatiga gutuika wakwa kundu ucio kindu kiria kingikorwo gikiega biu rugeri ni kunyita ni kuri mwana wa rathimirwo mwana ucio ri ni mwenyewe ri ni ndimurute gutia aya matarathimitwo tondu ni kirathimo kiao gitari kirakinya ni ndige kumuonia ati na ringi niwe munini ati araima gitio nginya ari akuru ona niwe waragia aria ri ati gutiri ungi ungiaria guti mundu ungiaria ni kiu nakio kirehagwo ni aciari kirehagwo ni aciari na ti kiega tho ni gwenda gukiuga u angikorwo mundu ni arahota atuike wakorwo ni mwagia na function ni aramwehereria thina kamuratiriri we nduratwara ciana ciaku cukuru handu hore tubeca tutu tuturanire hari abotore ciana cukuru ni ni ngurugamirira ha ni oyo positively tondu kiria turoiga kiria gigututeithia ku drive muturire it is positivity ati mundu gwitwo Njoroge ara fandire igongona iria turari nario mucii no uria arendaga ni riri ti gutuona ta thini ni gutuona twina maundu tureka na tutire turahotana namo nake hihi ena tubeca tuigana ona tutari handu ni muko yake ni mwegega muko yake ni mwegega tuhuthirie uguo muko ni mwegega no gutige kuoneka ki no nake uyu waheo gitio kiu kana wahea gitio kiu ri nake ndagakioeta kwiyambataria ati no ete brother yake uria mukuru kana sister yake uria mukuru hana mami wao no mwiritu uria mukuru na nyina makoma hana-ine ati amotuzege around tondu ati ni urathomithia ciana ciake ni wega kuheana gitio uria kiigana na mundu haria arahota gwika ageka aciari ri nio magire na kindu kiu gia ku promote ciana imwe na ni uiguaga gukiinwo rwimbo haha ni thikagiririo na icio mukaga ni cia kindi cieta cia mataro ngoiga he muciari wiragwo mamitiga kwambararia brother yao witagwo ritwa ati tondu niwe ukaga ngari iyuire buti indo ona ithurikanage atiriri kiria giothe tukaga nakio tukaga kuma urikuini wa ngoro citu ndoka na kilo mwe ya cukari
maitu ni amukire na gitio na ndigatuo ngombo ya guka guthinjagira aya maroka na mbuti iyurite nguku ati we Nyambura tatengera na hau nyite nguku uthinjire uria ni mokire aca ithuothe twakinya kwa mami twi ciana cia mami kondu ucio uria ungithinja uria ungithambia indo uria ungihata nja twiku na gutire wanda na mugongo gutire ciuria ndirathi na mbere kwamukira iyo riri he mundu anyandikira message anjira atiri taru ni gwitu ri anjira kwao riu gwitu twikaga uguo ni ndainuka muciiri ndathi kwaria na mami ri brother ciakwa cieciragia ni kumucuka ndiramashuka kwi mami to ningikara Nairobi ndathi kugeithia mami ri brother ciakwa itingiuka na itingenda kuigua nikitu kwaragia itingenda kunyona cieciragia ndathi kwira mami nigetha ringi ngarurithie taitu andu itu reke tutige gwicirania uru ke tutige gwicirania uru tondu riri ona muciari atakiri muguru kuonake uyu roka kwirwo agarure taitu ri onake atakiri mundu muhitanu mutwe reki twiciranie wega tondu as much as we umire ona we utari na kindu no wenda guthii we wina kindu ri no utari na kindu ri no uraikire kuga agairwo kindu githe we titawe utari na kindu kiuga atiriri mami ngarurira kaburoti kehana tondu Njoroge ena gake no riu ri uyu ndo okire kuona mami wao otoria we ukire kuona mamu wao niki gitumire wicirie ucio no kugarurirwo kuru twe andu aitu ni ngwenda kumuthaitha ndi mbere ya Ngai niki twiciragie maundu maria mega maundu moru matire kundu matutwaraga maundu moru ni mirigo twikuithagia na andu aria wonaga maria hinyiririe muno ni meciria ni andu aria meciragia maundu moru hindi ciothe na nie ni njiraga andu kaundu very simple ungienda gutura no ndu ria moru fiu caria kaundu kanini tu thiine wako Njoroge ndanera andu kaundu na dinogaga ni kuga kaundu kau tondu nyona atariko the best idea you can give ngera andu atiriri ungihingirwo cero kaigana 10 by 10 or smaller nui cero ya borithi ithiagwo ti ati ukararite ni kiherithanio kundu ucio wathie ri ukore mundu urathiete akathie gitende kwagea gia kioro haria kia mundu mugima tondu ku gutire ng'ombe itonyagio kuo ri ni mundu ri na ni mundu mugima to gutire ciana itonyagio good riu ni urakiona kihuvaha haria uikare na kio haria ma utangi make peace na kirundo kiu no wiite no ungiciria atiri giki ni gikunie ndui ni njigua ati kioro nikio githondeka go fertilizer ndikana gwacenjirie nikio ni fertilizer ungikihe ngoro yaku thayu uge urugamite hona kimuhuko kia fertilizer ona no wite andu mucemanio mokae guthie kioro gwaku tondu positivity ni yakuonia mutiri na thutha-ini wa kundu kuu your own brother aikoni atwaraga ngari ri ona ndwicirie tu no muone kahe gaku athia karute ngari for free handu ha gutwara driving school yani kaba mundu athia kahangire mwana wa na kungi no wa brother yake ndangimuhangira ni tondu nake ri ngoro yake iramwira atiriri dominate arona kihuba kiria wanjira ni dominate matonga kaingi coka kuiguo ni mami matonga kamangicoka kunyinamirira ndiritaga gwakwa mathi athinje na ni andu aguthinja uria marengi thiini wa matura maya turi no ni arenda brother yake tu agathinja gwake nigetha iguage mbuci igua ni ndaigua muracira ndeto njega muno twarerirwo twendaine but for the last 5 years miaka 5 mithiru my brothers na sisters gutire waragia nongi ngeretia kumarehe hamwe ni ndaremirwo tukoretwo turi anana riothe tuhikanitie one in high school Njoroge ndarĩrire January ino irari ho tondu gutire waigire happy new year kana merry christmas ona aciari matwendete ithuothe agikuyu moigaga atiriri mucii uraga waigirira ngoma kumbi-ini no makumbi-ini ni hindi ria anake magimara riu o mundu ena ngo yake na itimu ni hindi yo magithiaga magithiaga haro hindi yo ironania ungiendire kumenya anake aria me mucii ucio wokaga ikumbi-ini ukuiga ukona ngo iria cigirirwo ha ukamenya guku anake anana riu riria cigirirwo makumbi-ini niguo kuratarika family uria igana ungikiona riria andu magimara niguo manjagiriria kwiyuria yuyu niki giatumire athie nginya university mbere na ni ngitigwo ndari wa form 4 niki giatumire uyu agie ngari mbere yakwa andu makanjia gwika atia gucambura kuchambuana no ukurakurana details ono taronaga riria urari mugima wega nikio rona andu acio othe riu ndrona mwana hau urona andu agima maracimburania matimenanire ati tondu ni twaciaranirwo tondu umwe aikaraga Githurai uria ungi aikaraga Buruburu uria ungi aikaraga Kareni riu maundu macio no maratuma meke atia wone magika hau aciari nao ri makorira wira wao njugaga atiriri
niĩ ndũraga ndĩ jaji wa gwakwa as long as I live ciana ciakwa ci moko-inĩ makwa koguo nĩ ciana iria ciothe ndiri kũngĩkinya nĩ mararega kũiguithania tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kaũndũ gake rĩ I call them ikarai haha niki turorania na indo go play party nene wakamira cokete kire Kenya guthomera ndumiriri irathi na mbere gutumirwo guku thini wa studio icio cithikiririo kahora ona gwitũ tutigaithanagia na twikuru gwitagwo tisa meru tharaka ndithi ona thirikani andu matiraraniria ni ndina miaka 70 makiria ndina miaka makiria ya 70 gwataniro na wendo ciagagwo gwakwo makirerwo ni ciana dinanyita ule waandika Mr. M Tutadona Mututa dinanyita wega muno. Haya, hata kwetu tuko saba na hakuna anayongea na yule mwingine. Hata tukipata shida hatuwezi, hakuna mtu anaweza saidia mwingine. Haya, ugiagacoka kanjira atiri Njoroge muciari niwe kihumo kia rume na micini itu gwitu turereirwo broti ni ndameraga tugure kamugunda makijira nini ndina ihe nwanyita i haya gike guthomera nigetha ucokanĩrie ciothe ciemwe ũngĩakanjĩra atĩrĩrĩ Njoroge gĩkĩ nĩngũmĩthomaga niĩ ndirĩ ndĩika ĩrĩa family members ndikenda magai ndĩrandĩkĩire family itũ members ndĩramendĩkĩra family members ndikenda magai ma gwitũ thutha wa one of my brothers gũthiĩ mũciĩ akagetha mĩtĩ yakwa 10,000 na ndahandĩte 1998 hamwe na mbũri ciakwa noigua mathina maria mekuo noigua scenario Tharaka Nithi Meru onao matira no maramenana tucoke turore nako Mrs. Gaitho nĩ very dangerous tuge atiriri mandu nĩ matige gwicirania ũru mĩtĩ ĩno ĩkĩhandwo warĩ kũ ona waregire kũhanda yaku na maũndũ mangĩ rĩ tiga rĩu nĩ thayũ mwega rĩ ũyũ no mũharibu mwingine no mundu uyu ri no tumwire ni mwega tondu ndari ndoeire mũrũ wa nyina ikinya tondu na kwera mũrũ wa nyina ikinya ri egucoka ni ta kuhe guoko guku no gatunyo na guoko guku kungi ona ngimutwara borithi ri githe ndegwicoka mugirio borithi iyo tondu ni mũrũ wa nyina njire andu atiriri rekei ndimwire gwi kindu maundu maria mangi mothe ni mathiraga no agikuyu moigire rika na nyumba citikaga atia citiumagwo na ni ngwenda gukwira undu uria wi wama korwo andu no matwarane uria Ngai endaga gutire na mundu ungi wagirire ko promote thini wa muturire gutire mundu ungi wagirire kurora kindu giake gitikore thini wa muturire tondu hindi iria ugwatu woneka andu manjagia kuhurira bari yao no ona mundu angiguthwo ni ngari na kana mundu ona athii thibitari mundu ambaga kurio family iha gutiambaga kurio arata na niwe Njoroge biu wi arata agoro muno ni ndimoi no kungigia kaundu uguo kwambaga kurio family iha family yaku igoka hau ona ringi ithini muno tondu nawe ni weikaririe na nduri undu wendaga kumenya family korio wakorwo heka document ge kwandikitwo no wandikite next of kin gukoneka andikite mũrũ wa nyina uria mukuru wandikite baba wao tukambiriria kuma hau atiriri rekei tutige guchongwana rekei twicokie indundu na ithuĩ twanjĩrĩrie kwĩyũria niki tureka we are killing ourselves kuraga mũrũ wa nyukwa na undu wa kumuiguira uru na kumumena na kumuthinia it is killing yourself ndiregua atiriri ni haria hamakia Mrs. Gaitho na giki ni nguria ri niki kiratuma andu tarwa ndona Njoroge wa kiboro wa kuria kanjuiri kuria Nyandarua kiuria niki kiratuma andu makorwo mareretwo mendanite muno brothers cigakorwo ciciarite cigakurania wega ciendanite no the moment mahikania kana the moment guoka mawira kana guoka room yonekere ya maundu ringi ni wira kana ni kibaro kana biacara andu makahitania wa mbere ri contributor angi maroka airitu anao marahika nona tondu muiritu ahika ri entitlement agia nayo akaigua ri mundu ni wakwa Dewika eni no akariganirwo atiriri there is society there is family na oka gutuika part of the family kirie kite turi no kaundu kau gati uyu ni muthuri waku of course ena share nene muturire-ini waku gukira anybody else nona tondu wakorwo ni ta mamu wanyu ri nduri waigua mundu ugaga mamu wakwa oigaga mami witu ono ko ciaritwo we wiki very interesting mundu aigaga mamu wakwa oigaga mami witu koguo mami witu baba witu no muthuri wakwa mutumia wakwa nona hau ni oka ya narrow down kuri mundu umwe koguo ri airitu cio maroka no nyende ndimere atiriri tondu anake ti muno ririkana fiu ona woka guthondeka family ni ukugia ciana ciaku ugie ciana 2 kana 3 kana 4 ndungikenda kuona ciana ciaku
cimenithanio nĩ mũndũ ũngĩ ũroimire na kũu nja aroka aratuĩka wa family na ũndũ wa kũhika tondũ ũkaĩ mũgima na wakora mũndũ mũgima no nĩ harĩa maciaranĩirwo nao marĩte thĩna hamwe maracenjanagia nguo marahoyanaga nguo magatwarana kũndũ magathiĩ ndaci hamwe na woka ndagĩka na nuthu mũthuri ũyũ wa mũmbĩria atĩ gũthi kwa brother yake nĩ rũgano kũgera kwa mamu wao nĩ rũgano rũnene mũno. Just remind yourself atĩ he mũthenya ũgakorwo wĩ nyina wa ciana nyingĩ na tondũ nĩ njugaga o mahinda me mothe nĩ kũrĩ Ngai ũteithagia mũndũ kũgetha kĩrĩa ahandire. Doesn't matter ihinda rĩrĩa ũgũikara no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ ũtakũrĩte mũno na ciana cia thikũ ici nĩ irahika na ihenya nĩ irakũra na ihenya mũno ndiĩka nĩ mĩaka ĩhingũrĩirwo ũracemania na kana nĩ gatonya form 1 mũgacemania nako gakĩrĩkia university kũndũ ũcio rĩ mũgũkorwo mwĩ mothers in law very soon na nĩ ũkerorera ciana ciaku ikĩmenana na ciamenithanio nĩ ũmwe ũrĩa wokire mũciĩ-inĩ ũkĩmenithania andũ. If there is no reason ya gũtũma we woka ũmenithanie ciana iria ciaranĩirwo atĩ sister ya mũthuriguo ndangĩũka kũhoya mũrũ wa nyina kĩndũ tondũ waku rĩ wĩririkanio nawe nĩ ũkagera hau. Kĩa mũico biũ mathaa maitũ nĩ mathira na nĩ tũkũhinga tũrahinga he mũirĩtu wa njĩra atĩrĩrĩ aikaraga na nyina brother ciake na sister ciake tingĩũka nĩ ũrĩa mamũmenete no we nĩ arona nyina aikara gĩcagi na nĩ arabatara handũ arathiĩ thibitarĩ maita maingĩ rĩ rĩu aramenwo nĩ tondũ wa gũikara na nyina na mũtira gĩcagi gũtirĩ mũndũ thiaga kũmuona hau naho mũndũ ekaga atĩa rĩu mũndũ rĩ andũ arĩa mamenyire gwĩka wega rĩ Ngai oigaga matũre mekaga wega na mangĩkaga gwĩka wega nĩ akamaherithia. Kũndũ ũcio mũndũ ũrĩa wamenyire gũikara na mũciari hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru rĩ kana hĩndĩ ĩrĩa aramwenda rĩ it doesn't matter tondũ individually waciarirwo hĩndĩ yaku wĩna kĩhoto gĩa kũrora mũciari waku na njĩra ĩrĩa ũngĩona nĩyo njega. Ũngĩona nĩ arateceka kũrĩa aikaraga na ndarĩ na mũndũ ũroka kũmũrũmbũiya rĩ muoe rumwo ũmenwo ũnyararwo no ũmenye ũreka ũndũ ũrĩa mwega ũrĩa ũtakorio nĩ Ngai waregire gwĩka nĩkĩ. Nake andũ arĩa oru meragwo thiĩ na mbere na gwĩka ũru nĩ tondũ nĩ kũrĩ mũcara. Ndigwĩciria nĩ kũrĩ mũndũ ũkenda gũcemania na mũcara wa kũherithio nĩ Ngai. Ndingĩciria kwĩ mũndũ ũkenda rĩrĩa agakũra kana arware ta mamu wao kana baba wao atuĩke atĩ ndakona mwana wake aciarire na nda yake na akĩrera atuĩke ndagoka kũmũrora simply because we ndathire gwĩka atĩa ndathire kũrorana. Kũndũ ũcio tũkwĩrana atĩa we ũramenya gwĩka ũguo tathi na mbere na gwĩka ũguo. Reke tũrĩkĩrie hau na ndona nĩ mũrambũrĩmwo mũno makĩria atumia a marika manyu takora tuĩka mwĩkĩte ũguo ciana cianyu kũringanaga na ũritũ wa mũhuko wa mwana nĩguo mũmwende kana mũtikamwende kĩu nĩ ũrĩcokia rĩrĩa tũrĩkorana tabarĩra ĩngĩ. Ona reke ndige ndamaikĩria ndĩmere atĩrĩrĩ ndamaririkania hĩndĩ ĩmwe atĩ wakorwo kwĩ mwana waciarirwo mũru nĩwe waciarire wakorwo nĩ waciarire mũndũ ũtoĩ gũcaria indo nĩwe waciarire mũtumia na mũthuri ũyũ. Kũndũ ũcio rĩ tiga kũmena kĩrĩa warehire thĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wa gũtũmĩte ũkamũrehe niwe wawire nĩ ũkũgĩa twana ũgĩciara njega na itarĩ njega na thawani rĩ na ngano ciĩragwo ciĩke atĩa weruta wĩra waku ta mũciari wa kũiguithania ciana ciaku ũgatigĩra bũrũri ũyũ kĩndũ kĩa bata wakorwo nĩ wĩciragia wa bata. Thengiũ mũno mathaa maitũ nĩ mathira he namba yaku ya thimũ no ndereti ĩno ĩgiĩ ũhoro wa haro cia kĩmũciĩ andũ kwaga kũiguana andũ kwaga kũrekanĩra na gũkiranĩrĩria tũgũthiĩ nacio na mbere nĩgetha tũhote kũhutia to kũhutia mũndũ mwagarũrĩre mekũgarũrĩra ta rĩu ngũmera atĩrĩrĩ o atumia arĩa njaragia ũhoro wao a ndigwa rĩ mamenyerere mũno tondũ nĩo ma-affectĩtwo mũno nĩ maũndũ maya tũraria. Ũkona brother ya mũndũ nĩ akua nacio brother iria cingĩ ciothe ciomoka gwĩka atĩa na meturanĩra na nyina aciari athuri matikoragwo haha maita maingĩ noguo waria nĩ wama na nĩ njũĩ at times nĩ tũcemanagia na atumia rika rĩakwa makanjĩra nĩndĩramaingĩrĩra but niĩ hetwo ũhoro wa kwaria ũhoro wa ma ndĩorotete ona niĩ tondũ ndĩ nyaciara wa andũ ndĩmwĩre rekei atumia acio marere twana tũu tũratigirwo thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩkũ nĩgetha twana tũu tũkoigaga baba itũ nĩ akuire tũrĩ anini no baba mũnyinyi na mama rĩ nĩ maigire mamu itũ na thayũ na nĩkĩo twĩ haha. Kũndũ ũcio niĩ nĩ ngũheana namba ciakwa njĩre atumia acio tũthiĩ na mbere na kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũreka na he mĩcemanio tũgũthiĩ na mbere na tũgwĩka thutha wa Easter holidays na ndĩmwendithĩrie andũ a Kenya ihinda rĩega ihinda rĩrĩ rĩothe rĩa kũririkana mathĩnio na gũkua na kũriũka kwa mũrũ wa Ngai ithuothe na ithuĩ tũriũkie maũndũ marĩa makuĩte nĩgetha tũhote gũtũrania na thayũ. Namba yakwa nĩ 0722 297 142 0722 297 142. Ũngĩenda tũterete nawe angĩkorwo he karũgano ũrenda kũhe na ndũkũhota gũka thĩinĩ wa wabici yakwa hũrĩra kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3. Ithaa rĩu rĩmwe nĩ ndungatagĩra andũ 5 kana 5 kamahe free service
na uri gukienda guka wabici agoka tukaria ki wabici Thank you. Ngai ni amurathime na amutithie wega. Thank you Mrs. Gaitho na we na arata aku na andu aku na aria mwitaino ri mugie na thigũkũ njega ya Easter. Na nĩ ngũkĩenda gũkiuga atĩrĩrĩ, mũthenya wa Thursday twĩna igongona inene kanitha-inĩ wa AIPCA. Tũkoragwo ĩyo nĩyo ĩkoragwo climax ya ihinda rĩu rĩa Easter. Nĩtũmĩtaga Holy Thursday. Holy Thursday yo rĩ kuma rũciũ rĩu kuma ũmũthĩ ithuĩ twĩ magongona-inĩ maingĩ ma gĩkanitha na twĩ kanitha itũ nene ĩno ĩtagwo Bahati AIPCA. Kũu nĩkuo tũgakorwo na Archbishop maitũ maigana matatũ tũkĩruga tũmetaga Holy Oil ceremony. Nĩkuo tũrathimaga indo iria ciothe tũhũthagĩra thĩinĩ wa makanitha na magongona maitũ mwaka mũgima. Koguo nĩ tũgakorwo kuo na nĩ ngũkĩenda gũkĩra andũ a AIPCA tũgagĩcemania kũu tũrathimwo twĩ hamwe. Ngai na hũrĩ wiki njega. Thank you Mũratuma na Mrs. Gaitho. Mrs. Batha Gaitho nĩ mũtarani na no mũndũ na andũ makĩmwĩta nginya nyina wa kĩgongona makĩrĩkio gĩa kanitha ũcio wa Idi. Tũkaragia maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa kũrekanĩra, kuohanĩra ona gũkiranĩrĩria mwĩ brothers. Ĩko brother na ndwaragĩria iyo brother. Ndakũhe homework muhurire thimu ona ndukamwire undu we muhurire wigwo ria gukwira atha gukora kathina kari nako kana kire kwenda kwendia nakio kana kire kwenda kugura niwo kumugurira niwo gukugurira handu-ini ha Kamau wa Kang'ethe athi high delegation meeting niguo anjira ndi handu-ini hake na tabarĩra na crew yothe ya iria haragiria tabarĩra ĩno ya Inooro Rũciinĩ tugakwendera muthenya mwega ni ndikomba guthi kundu ni ngomba gucoka na mohoro maitũ ma ithaa rĩethe no thutha ũcio nĩ ngũkorwo ngĩthi kumagaria my sister wa my friend ogwitwo Wangeci kuria Karatina wa Charles Wang'ondu haria Karatina ithaa rĩu rĩngĩ thutha kaire gatarĩ kũraya gucokerera mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Good morning.